Itura-inĩ rĩa Kamunyu B Gatundu ya mũhuro, anake na athuri marathiĩ mehũgĩte, arĩa angĩ gũkua ndotono ona kũinũka makĩonaga thutha wa anake erĩ a thukuru na ũkũrũ wa mĩaka 17 kũhahamwo nĩ mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩu, ndeto ĩrĩa ĩmatũngĩtie kĩgirĩko kĩnene. Kũrĩa nyũmba gwake tũgĩthi karumu ke hau anyuagĩra njohi ka mabati, akĩhingũra tũkĩingĩra, twaingĩrania anjĩkĩrĩra njohi rĩ, nĩguo nderigwo niĩ ndiamenyire wĩra ũrĩa ndarutĩirwo na ndanyuire njohi ngirathi ĩmwe tu, ngĩrigwo ndiamenyire nĩ atĩa gwathire. Mwanake wa mbere ũrĩa tũtakũgweta rĩtwa rĩake augĩte arutũrũrirwo nyũmba nĩ mũnini wa cibũ kwa mwanake atirĩte na akĩmũtwara gwake na thutha ũcio akĩmũringĩrĩria anyue njohi nini ya mũratina, na harĩa amĩnyuĩrĩire ndacokire kwĩigua rĩngĩ, no ekorire gwake thingira atikĩtwo ndoro na arĩ na ruo rũnene njĩra ya kĩoro na arĩ na nguraro njũru. Nĩguo ndekorire rĩu ndacokire ni kũmenya kana nĩ kũinũkio ndainũkirio kana nĩ kũinũka, rĩu ndacokire gwĩkora gwakwa gũkũ mũciĩ kĩroko ndĩ na ndoro nyingĩ mũno tondũ ndakomire nginya na ndoro rĩrĩ. Ngĩũria karĩ kĩru ndokĩra rũcinĩ ndambia kũigua kadenda gũthi bata. Ngĩthi bata rĩ, nĩguo ndambirie kũigua ruo tondũ gĩbata ume rĩ nĩ thakame yambirie kuma. Mwanake wa kerĩ atarĩirie ũrĩa akorirwo nĩ mũnini wa cibũ gwake thingira na akĩmũrutithia nguo akĩenda kũmenya kana nĩ aruĩte, na thutha ũcio akĩanjia kũmũhambata na kũrĩa eteithũrire thutha wa kwenda kũhahamwo. Ngĩingĩra gwakwa, ndaingĩra gwakwa nĩguo ndifokire akĩgũthagũtha mũrango. Agũthagũtha mũrango ngĩmũhingũrĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ, we mwanake nĩ waruire? Ngĩmwĩra ĩ nĩ ndaruire. Akĩnjĩra reke nyone. Ngĩkĩmuonia akĩnjĩra ruta mũbuto ũkinyie nginya haha maru-inĩ, ngĩkĩruta niĩ. Akĩambia kũhambata ciĩga ciakwa cia thiri, ambia kũhambata nĩguo anjĩria atĩrĩrĩ, mwanake komana nda. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ mĩtugo ta ĩyo ndingĩruta, nĩguo ndokĩrire nake ngĩmũikania ngiuma ngĩthiĩ. Mũmĩrĩ wa Mbũi wa Karũga ũrĩa nĩ cũwe wa mwanake ũmwe ũrĩa wahahamirwo akiuga atĩ mũnini wa cibũ nĩ ekinyirie gwake mũciĩ kũmwĩra amũnengere mũigana wa ciringi 2,000 nĩguo manini ũhoro ũcio, no ĩndĩ akĩrega. Ngĩmani o toco ndingĩka wa gĩhitho tondũ mwanakwa ndikane na mũrimũ kana ndarĩ, ũguo niĩ ndingĩtĩkĩra gũka kuga atĩ tũke tũcire nawe. Hĩndĩ ĩrĩa wona twoka twarangia nawe rĩ, ngũhe kĩndũ kĩnini. Ngĩmani kĩndũ kĩnini kĩarĩ na mwana wakwa tondũ mwana ũcio ndatigire arĩ o mũnini nyina agĩthiĩ, nĩ ndĩmũrerete na mathĩna macio mothe. Ngĩcoka njĩtĩkĩra atĩ mwana akwĩte ũrĩa ũmwĩkĩte acoke arware. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩte aciari gwata arũme guoya mũnene gũkĩrĩkana ciĩko ici cikoretwo cigĩthiĩ na mbere kwa ihinda inene, makĩria arĩu arĩa mainũkaga ũtukũ gũkĩrĩkana monete wanaruona. Korwo mwana ũyũ agĩtonya kũndũ kũu nĩ eiguaga rĩ na agĩcoka kuma na ũrĩa oimire na ũrĩa akinyire gũkũ ndoĩ rĩ, kũngĩgĩkorwo ti kĩndũ aramahe nĩkĩ? Tũrĩa aciari twĩna thĩna mũru mũno, tũtiramenya kana no oke ũtukũ acemanie na ũngĩ, nona amũrutĩre wĩra ũrĩkũ, twĩna thĩna na tũtirakoma. Mũnini wa County Commissioner Gatundu ya mũhuro Rose Chege nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ akiuga atĩ rĩu nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩthara. On Friday tulitembea pale kwa assistant chief nyumbani, lakini tulimkosa. Tumekuwa tukimtafuta kutoka siku hiyo na hatujampata. Tumepata ripoti za daktari kuhusu hicho kitendo kilichofanyika kwa victims wote, ripoti tuko nayo. Sasa ile imebaki tu ni kumpata huyo perpetrator. Oho nĩ orotete aikari a Kamunyu B akiuga atĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ mũnini ũcio wa cibũ thutha wa kũnyita andũ ao metainwo kĩa hinya na gũkĩrĩra waganu ũcio. Ni vijana wachache tu hawa wa nyuma ambao walijitolea kuja kuripoti, lakini kulingana na vile tunasikia kule mashinani ni kama ni jambo limekuwa likiendelea. Wazazi wamekuwa wakishirikiana na huyu mhalifu, wakijua vitendo kama hivyo vimefanyika, wanashikana, wanapewa pesa na hawaendi kupiga ripoti mahali popote. Nĩ waganu ũtigĩte aikari a itũra rĩrĩ na kĩmako kĩnene, makiuga mwĩhoko wao rĩu wothe ũtigĩtwo moko-inĩ ma borithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kamunyu B Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.